Haya, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ Channel. Mĩarahũko ya ũmũthĩ, ũngĩrora harĩa thutha nĩ ũkuona Pastor Ngaruiya na as usual wanamuona ũkamenya nĩ kiugo na nĩ kiugo kĩrĩa ũbataire ũmũthĩ. Ĩĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ũtũre muoyo, kĩrĩa gĩgũtũma ũhote kũ move, kĩrĩa gĩgũtũma ũgĩe na thayũ, ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩa gĩgũtũma ũhote kũruta wĩra ũcio ũraruta ũtegũkua ngoro, kĩrĩa gĩgũtũma ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũtekuona ta mũthiro waku kana mũico waku ta ũkinyĩte. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa wetereire. Pastor Ngaruiya, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Mwathani akumio mũno. Amen. Njĩtagwo Pastor Ngaruiya. Jesu nĩ mwathani. Amen. Nĩ ahonoketie. Ĩĩ. Na ndoka kũmũhunjĩria ndĩ mũhonoko. Yes. Nĩ ũkoragwo kũrĩa kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera. Na no ũnyitane na ithuĩ, no ũgwatane na ithuĩ thĩinĩ wa fellowship iria tũkoragwo nacio. Yes. Kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Sunday. Tũkoragwo kanitha-inĩ tũgĩtungata Ngai. Nĩguo. Na tũkĩmathia ũthiũ wa Ngai. Na Jesu witũ amũrathime. Yes. No ũnyitanĩre na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, ũtungata wothe, partnership. No ũrũgame na ithuĩ project iria twĩ nacio kanitha-inĩ, no ũgwatane na ithuĩ gũciriki hamwe na ithuĩ. Okay. Nake Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Na ĩkorwo ũgĩũka ũre kanitha rĩ, tũkĩhũre namba. Ũngĩũra kanitha kana ũngĩenda kũmenya namba yakwa nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. Wacuka Gĩtengera tu taũni, ona ndũkori mũndũ, ũthiĩ na magũrũ kuma stage. Hau kĩndũ mita 200 nĩ ũkuona Eastmart supermarket. Ũgĩthiĩ gũkinya mũico wayo no hau thutha. Ũgũkora kanitha wa Kingdom Seekers na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. No tũhoe na thimũ na maũndũ mothe na nĩkĩo ndacokera namba yakwa nĩ 0710 180 200. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndoka kũmwĩra ũmũthĩ no tũgũcoka rĩngĩ. No ngũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngĩaranĩri na inyuĩ kiugo gĩkĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoro wa gũcoka rĩngĩ. Ndĩrenda kwaranĩria na inyuĩ thĩinĩ wa Second Samuel kũrutia mũhari wa kenda. Samueli wa kerĩ kenda kũrutia mũhari wa ĩmwe. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Mefiboseth. Mefiboseth nĩ wamenya arĩ mũriũ wa Saũlũ na cũcũwe akĩũra nake akĩgwa na akiunĩkanga magũrũ. Akĩrutwo thĩinĩ wa ũtongoria, akĩrutwo thĩinĩ wa ũnene, akĩrutwo thĩinĩ wa position yake, agĩthiĩ gũtũũra mũtũrĩre ũtarĩ wake. Agĩthiĩ gũtũũra mũtũrĩre wa gĩconoko, agĩthiĩ gũtũũra mũtũrĩre wa maithori, agĩthiĩ gũtũũra mũtũrĩre wa kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ nĩ arutagwo kũrĩa gwĩ gwake, ona atabangĩte kuma, mathĩna makamũkora, ruo rũkamũkora, kĩeha gĩkamũkora, maithori magakora mũtũrĩre wake, akarigwo nĩ kwa ngiumĩrĩra, agatiga ũrigithathi wake, agatiga ũtungata wake, akauma na mũciĩ, agatiga nyũmba yake, agatiga indo ciake ciothe, nao andũ makauga nĩ ariganĩkĩra, na andũ makauga nĩ athira, na andũ makoiga nĩ ahuka, na andũ makauga ndarĩ na rũciũ rwake. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Andũ a Ngai ndingĩenda mũriganĩrwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa Mefiboseth. Ũririkane Mefiboseth atũraga thĩinĩ wa State House, atũraga arĩaga wega, atũraga anyuaga wega, atũraga na mũtũrĩre mũthaka weriragĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Biblia yauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe gũkiumĩra maũndũ ũrĩa aterĩgagĩrĩra na ũrĩa ateciragia mũtũrĩre-inĩ wake, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gũtirĩ nditi mũtũrĩre-inĩ, tondũ ũgũkore ũndũ ũtecirĩtie, ũndũ ũtabangĩte. Ngĩaria ũndũ ũyũ rĩ, andũ a Kenya nĩ moĩ mĩaka ya thutha ti kũmaririkania ruo. Hĩndĩ ĩyo macagũranire makĩinũka mĩciĩ yao magĩciria kwĩ thayũ, magĩciria meterere maumĩrĩra ma nũ gũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri, no kĩrĩa kĩamaumĩrĩire nĩ ndogo na mwaki na gũthama na gũtiga nyũmba ciao na gũtiga maũndũ manene, o ta ũrĩa mwĩroreri witũ aranjĩndorera mũthenya wa ũmũthĩ. He hĩndĩ mũtũrĩre wagacĩrĩte, he hĩndĩ mũtũrĩre kana ũkandĩkwo wĩra mwega, ũndũ ũgĩgũkora ũkĩũria ciũria nyingĩ, ũkĩũria kana nĩ Ngai, ũkĩũria kana nĩ ngoma, ũkĩũria kana nĩ aciari aku mahĩtirie, ũkĩũria kana nĩwe wĩna mehia, ũkĩũria kana nĩwe thĩna, kana nĩ itũũra thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikanĩtie thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikĩte thĩna, kana nĩ rĩtwa rĩaku rĩna thĩna. Nĩ tondũ maũndũ marĩa magũkora ndwerĩgagĩrĩra no makweherie harĩa harĩ haku. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo, Ndũrĩ wona kĩndũ gĩkĩa ta gũkorwo nĩ ruo ũtabangĩire, ta gũkorwo nĩ mũtũrĩre ũtareciria no ũgũkore. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ mekorire mũtũrĩre wao maciarwo kũndũ ona matoĩ no mangĩũria ciũria, magĩkora mũtũrĩre-inĩ matarĩ mũndũ mangĩrĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth agĩciarĩrwo bũrũri wa ũthamaki, no mũthenya ũkĩmũkora akĩrutwo na nja, na hĩndĩ ĩyo mamu wa cũcũ wao oraga akĩgwa na ngoi. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, wonje wa mũtũrĩre ũkĩmũkora, wonje atabangĩte gũkorwo naguo mũtũrĩre-inĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna gũgũkorerera hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra. Hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna ũgĩgũkora ũgĩetha ũteithio. Andũ aingĩ maũndũ marĩa mamakorete, ruo rũrĩa rũkorete andũ a Ngai hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makũrũgama, hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makwĩhanda, hĩndĩ ĩyo mareciria mũtũrĩre wao nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ Ngai witũ ndatiganaga na ithuĩ na ndarĩkagia na ithuĩ. Mephibosheth akiumagara agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ wĩtagwo Makiri kũrĩa Lodibari. Agĩthiĩ kũrĩa kwa Makiri kũrĩa Lodiba, na hĩndĩ athire Lodiba akĩriganĩrwo nĩ ũnene wao, akĩriganĩrwo nĩ ũtonga wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ mũtũrĩre aikaraga mwega, akĩriganĩrwo atĩ rũciũ rwake nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũhunithĩrio kĩoneki, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta kũragĩrwo mwana. Mwana nĩ kĩoneki, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wakĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo mũtũrĩre-inĩ waku ta mũtũrĩre waku ũbangĩte nĩ ũkarũgama ũgatĩrio kĩoneki-inĩ. Mephibosheth agĩtĩrĩrio kĩoneki, mũndũ warĩ mwana wa mũthamaki. Ngwĩciririe akiraga akauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngatawara ithenya rĩa baba. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ gwĩkora ekorire ahithĩtio kwa Makiri, agĩkora kũndũ atoĩ marĩtwa marĩa angĩtana. Ndoĩ kana agwĩta Makiri baba, ndoĩ kana akũmwĩta anko, ndoĩ akũmwĩta rĩtwa rĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ arutwo kũrĩa gwĩ kwao, angĩkorwo nĩ ehererio rĩtwa rĩrĩa rĩ rĩake, angĩkorwo nĩ ehererio rũciũ rwake, angĩkorwo nĩ ehererio mwĩhoko wake. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth agĩikara kũrĩa Lodiba. Lodiba, it is a place kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo, kũndũ ũmagĩrĩrio na kĩeha, kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gũtikoragwo na freedom, gũtikoragwo na gĩkeno, gũtikoragwo kwĩna thayũ. Woikaraga nĩgetha ũteithĩke ũmũthĩ, ti ũteithĩke rũciũ. Angĩkũhe ruo rũkoya mũndũ ũgathiĩ gũikara kũndũ ndũikaraga tondũ kwĩna rũciũ rwaku. Ndũraruta wĩra ũcio nĩ tondũ nĩguo ũgagũteithia, ũraruta wĩra ũcio tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka, ndũĩ kũrĩa ũngiumĩrĩra, ndũĩ kũrĩa ũngĩrũgama, ndũĩ nũ ũngĩkaĩra, ndũĩ nũ ũngĩrĩrĩra, ndũĩ nũ ũngĩcaĩra, ndũĩ nũ ũngĩrutĩra njega yaku, ndũĩ nũ ũngĩitĩrĩra ruo rwa mũtũrĩre waku. Hau nĩho Mephibosheth ekorire, mũndũ wagĩrĩire gũtuĩka mũthamaki, mũndũ erĩgagĩrĩra mũtũrĩre wake nĩ ũkarũgama, mũndũ erĩgagĩrĩra na ũrĩa andũ mamũĩ, ũgacenjerio rĩtwa rĩaku tondũ ũrĩa andũ makũĩ macoke mone mũtũrĩre waku nĩ useless. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo tondũ ũcio, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta mũtũrĩre waku ũrĩa ũbangĩte na ũkerĩgĩrĩra ũkorwo nĩ wacenjia, ũkambia kwĩhitha andũ matikone. Ũmenye mũndũ ũyũ aciarĩtwo e mũgima, wonje wa mũtũrĩre nĩ waingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, gĩconoko na ruo, na kũrĩa athiĩ ndarĩ mũndũ ndoya kũmwĩta baba, ndoya kũmwĩta guka, ndoya kũmwĩta anko, ndoya kũmwĩta guardian, ndoya kũmwĩta destiny helper. Mũtũrĩre wake ona irio ciaigĩrwo metha-inĩ ti kĩndũ akenagĩrĩra. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, aikarĩte kũu akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki, akĩriganĩrwo nĩ ũtongoria wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ indo cia ithe, akĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe, tondũ harĩa hakinyire ũkĩriganĩrwo nĩ kĩhiko, ũkĩriganĩrwo nĩ gĩthomo, ũkĩriganĩrwo nĩ nyũmba, ũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũikaraga o ũmũthĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũkarĩkĩra, ndũĩ rũciũ rwaku rũkaumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ Ngai ũyũ tũtungataga ndahana mũndũ. Ngai ũyũ tũmathagia ndaroraga kũrĩa kĩũga, ndaroraga kũrĩa ũciarĩtwo na kũrĩa ũrĩ na kũrĩa umĩte. Biblia yauga mũthenya ũmwe ũgĩkinya, Ngai agĩtũma Daudi age toro. Na rĩrĩa Daudi agire toro, akĩũria atĩrĩrĩ, no tigarĩte ya nyũmba ya Daudi ya Saulu ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. Ngai no atũme ũririkanwo nĩ gĩko gĩekirwo. Ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kwĩmena, ndũkae gũte kĩrĩgĩrĩro, ndũkae gũte mwĩhoko, onokorwo ndũrĩ andũ ũngĩrĩrĩra, onokorwo ndũrĩ andũ ũngĩkaĩra, ona ũngĩkorwo ndũrĩ andũ ũcayagĩra. Kwĩ rĩmwe ndakiraga ũguo ngauga atĩrĩrĩ, narĩ korwo no nyone mũndũ ingĩta mami. Hĩndĩ ĩyo ndagereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, ndarĩ nduma-inĩ, ndarĩ kĩeha-inĩ kĩnene, no kĩrĩa ngũkwĩra mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, haha nĩho Mephibosheth arĩ. Mũtũrĩre ũgacenjio, mũtũrĩre waku ũkeherio, no Ngai nĩ atũmire Daudi age toro. Ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Daudi akĩũria, no tigarĩte wa nyũmba ya Saulu ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. He handũ ũkoragwo ũrigĩkanĩkĩire, ona gũtirĩ handũ Mephibosheth etagwo rĩtwa rĩake, gũtirĩ ona handũ thĩinĩ wa meciria ma Daudi rĩtwa rĩa Mephibosheth rĩathomekaga. Mephibosheth aikarĩte akĩroraga wonje wake, akiuga ndirĩ na rũciũ rwakwa, ndirĩ na mwĩhoko wakwa, ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, na ndiũĩ rũciũ rwakwa rũkaumĩra rĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Ngai arĩ na mũbango wa kũmũcokia rĩngĩ, na nĩkĩo ndoka kuga ũmũthĩ no tũgũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nginya tũcoke thĩinĩ wa irathimo-inĩ citũ. Gũtiramakania aciari itũ nĩ makuire, gũtiramakania atĩ ũndũ ũrĩa matũĩ, gũtiramakania arĩa matũingatire, gũtiramakania kĩrĩa gĩatũrutire ũtonga-inĩ witũ, ũhotani-inĩ witũ, mũtũrĩre-inĩ witũ, afya-inĩ itũ. No ũndũ ũmwe ũrangenia, nĩ tũracoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ngũcoka rĩngĩ, no ngũrũgama rĩngĩ, no ngwĩhanda rĩngĩ, no ngũrũgamia wĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ marĩkanĩtie nawe, mũtũrĩre nĩ ũrĩkanĩtie nawe, no ũcio tiguo mũico waku. No ũkorwo ũkinyĩte Besoari, handũ ha kũrwo nĩ hinya, gũtirĩ kĩndũ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa ũrona no gĩkuũ, kĩrĩa ũrona no mũico waku, kĩrĩa ũrona ndũrona rũciũ rwaku. No thikĩrĩria, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai nĩ atũmanaga kũrĩ andũ acio matoĩ rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ atũmanaga kũrĩ andũ acio na matoĩ wĩ itũũra rĩrĩkũ. Ngai nĩ atũmanaga ona acio matoĩ kũrĩa ũrĩ. Ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Daudi ndoĩ mũndũ wĩtagwo Mephibosheth. Daudi ndoĩ Rodiba kwĩna mũndũ. Ngai ndoĩ, Daudi ndoĩ atĩ kwa Makiri nĩ kũrĩ na Mephibosheth. Gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ruo rũrĩa ũragerera, gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩeha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũĩ ona rĩtwa rĩaku. No Ngai areka kĩũndũ. Ngai no atũme Daudi ambi gũgwetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai atũme Daudi matikagĩe toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magũcokie thĩinĩ wa riri-inĩ waku, magũcokie thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mephibosheth we nginya nĩ eriganĩkĩire, ona rĩrĩa atũmanĩirwo nĩ Daudi augire I'm just a like a dead dog, niĩ hana ta ngui nguũ. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩguo ugaga, akĩrwo nĩ watũmanĩrwo nĩ mũthamaki ũcoke rĩngĩ, akiuga niĩ ndĩ ũ na hana ngui nguũ. Reke ngwĩre, ona we ũrona ta ũtarĩ kĩene, kuga ngui nguũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ na kĩene, ndũrĩ na umithio, wĩtwo mũtheri. No na angĩkorwo ũreona wĩtwo mũtheri, mũthamaki nĩ aratũmana, no nginya ũcoke rĩngĩ, no nginya ũrũgame rĩngĩ. We andũ makũĩ warĩ na indo, we andũ makũĩ warĩ mũini, we andũ makũĩ warĩ mũhoi, we andũ makũĩ warĩ mũhunjia, no nginya ũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũkorwo ona we nĩ wĩriganĩkĩire, tondũ Mephibosheth nĩ erigĩkanĩkĩire, ona atwo nĩ Daudi augire I'm just like a dead dog. Daudi we no kũiguithĩka ĩgĩiguithĩkaga, no ingĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we, tondũ nĩ ndĩigua ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ Daudi arenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ, ndamũĩ rĩtwa rĩake ndarĩũĩ, tondũ na hĩndĩ ĩyo oririe mũndũ no kuga, no mũndũ mwaugire nĩ kũrĩ ũmwe ũtigarĩte na nĩ kĩonje. Andũ no makũrumithanie na wonje waku, andũ no makũrumithanie na kũrĩa umĩte, andũ no magwĩtanie na ũrĩa makũĩ. Andũ merire mũthamaki nĩ kũrĩ kamwe gatigaru ga Saulu, no nĩ tũĩ nĩ konje. Aha. Rĩkamazoka ribabozi. Ngai witũ onokorwo tũgwĩtanio na wonje witũ, onokorwo tũgwĩtanio na ũrĩa andũ matũĩ, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũcokagia rĩngĩ. Andũ maugire kwĩna ũmwe kĩonje, no mũthamaki arauga nĩ arehwo thĩinĩ wa State House. Ngai arotũma ũke ũcoke rĩngĩ ũikarĩrie itĩ iria andũ mateciragia no ũikarĩre. Andũ matũma Ngai atũme. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai ona akĩenda gũgũtũmanĩra, na nĩo Ngai arotũmana Daudi. Daudi arĩa ona matoĩ rĩtwa rĩaku, Daudi ona arĩa matoĩ ũikaraga kũ, Daudi ona arĩa matoĩ ũciarĩirwo kũ, Daudi ona arĩa matoĩ ũtungataga kũ, Ngai aromarahũra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gwatũmanirwo ona Mefiboseth akorwo augire niĩ hana ta ngui ngu, ndirĩ na rũciũ rwakwa, ndirĩ na mwĩhoko, gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona ndirĩ na ũhoti na ndirĩ na hinya wa kũgaya kana wa gũcoka thĩinĩ wa indo-inĩ cia baba. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ mũgambo wake waria ndũroraga wonje wa mũndũ, ndũgũtuagĩra na kũrĩa umĩte, ndũroraga ciĩga ciaku cia mwĩrĩ. Ngai ndaroraga marĩtwa maku nĩ marĩkũ, Ngai ndaroraga kũrĩa ũrĩ. Ngwĩciria ũngĩrora Biblia ĩrĩa ĩyaragia ũhoro wa Rodiba, Rodiba nĩ kũndũ ũkomfortagwo na mathĩna maku. Rodiba nĩ kũndũ ũtarĩ kĩoneki. Rodiba nĩ kũndũ gũtarĩ rũciũ rwaku. Rodiba nĩ kũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩrũgama nawe. Rodiba nĩ kũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩgwĩciria. Rodiba nĩ kũndũ onawe mwenyewe ũtangĩciria ũhoro wa rũciũ rwaku. Na hau nĩho Ngai atũmire Daudi akĩũria nũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saulu ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. Na Ngai akiuga, mũthamaki akĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mefiboseth no nĩ kĩonje. Ha, andũ makũĩ na wonje waku, andũ makũĩ na rebo ya gĩthomo, andũ makũĩ waciarirwo nĩ single mother, andũ makũĩ kũrĩa umĩte, andũ makũĩ na wonje waku. No ndoka gũkwĩra matu-inĩ kũrĩ Ngai ũtaroya wonje wa mũndũ, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtaroraga kũrĩa umĩte, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga andũ arĩa mataroraga wonje waku magũcerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mefiboseth agĩtũmanĩrwo nĩ Daudi. Ngwĩciria we nĩ kũigua aiguaga mũthamaki wĩtagwo Daudi, na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa atũmanĩirwo akiuga niĩ ndĩũ, I'm just like a dead dog, I'm a useless. My brother, my sister, you are not useless. Ndoka gũkwĩra ndũrĩ useless, no ũkumĩra rĩngĩ. Kũu magũikirie, kũu warigĩkanĩkĩire, kũu magire rũciũ rwaku, ndoka gũkwĩra no nginya umĩre rĩngĩ, no ũkumĩra rĩngĩ. Ona angĩkorwo we nĩ wĩrĩkĩirie mũtũrĩre waku, ona angĩkorwo andũ nĩ marĩkanĩtie nawe, ona angĩkorwo we nĩ ũrĩkĩtie na mũtũrĩre waku, ndoka gũkwĩra no ũkumĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mefiboseth nĩ arĩkĩtie na mũtũrĩre wake, na andũ nĩ marĩkĩtie na mũtũrĩre wake, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona akĩarahũra Daudi. Ngai arokwarahũrĩra Daudi, andũ ona matakũĩ magwĩcirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Mefiboseth arehirwo aikario mbere ya mũthamaki, ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, wonje wake nduonekanire rĩngĩ, kĩeha gĩake gĩtionekanire rĩngĩ, ruo na maithori itionekanire rĩngĩ, ũrĩa andũ mamũĩ matiamwĩtire rĩngĩ ũguo, mamwĩtire mũndũ ũrĩa ũkoragwo kwa mũthamaki. Tene mamwĩtaga mwanake ũrĩa kĩonje, no magĩmũcenjeria rĩtwa makiuga mwanake ũrĩa warĩ wa Saulu nĩ acokete thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo arotũma mĩaraho ya ũmũthĩ, arotũma ũtukũ wa ũmũthĩ, arotũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ marie nawe warie. Ngai nĩ atũmĩte njoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kuga no ũgũcoka rĩngĩ kũu makũingatire, no ũgũcoka rĩngĩ kũu makũrutũrũrire, no ũgũcoka rĩngĩ kũu marauga ndũngĩtanio nakuo, no ũgũcoka rĩngĩ itũra rĩu waumire na maithori. Ndakwĩra ndũgũcoka gĩcagi na ruo na kĩeha, ndakwĩra nĩ ũgũcoka rĩngĩ na Ngai arũgamie mũtũrĩre waku, nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Ngai agĩtũma Mefiboseth acoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Nĩ tuoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ũcoke rĩngĩ kũu warutũrũrirwo, kũu werirwo gũtirĩ kĩene. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarorire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, makĩmũingata, makĩmwĩra ndũrĩ na igai igũrũ rĩa nyũmba yanyu, waciarirwo nja ya kĩhiko, gũtirĩ rũciũ rwaku mũciĩ ũyũ, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku mũciĩ ũyũ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai, magĩũka kũmwetha, makĩmwĩra Mefiboseth, no nginya ũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yawa. Ndoka gũkwĩra we waĩngirwo ngoro thĩinĩ wa kanitha, we wateire mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, we wabutirwo wĩra, ndoka gũkwĩra no ũgũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio marĩkanĩtie nawe, acio magũtuĩrĩire cira makauga gũtirĩ handũ rĩtwa rĩaku rĩũkagĩra, mũtũrĩre waku ũkagĩra, gĩthomo gĩaku gĩũkagĩra, kanitha waku ũkagĩra, rĩtwa rĩaku rĩũkagĩra, matu-inĩ kwĩ Ngai ũtwĩciragia, ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Biblia yauga nĩ Ngai watũmire Daudi. Daudi ndoĩ Mefiboseth. Daudi hakuwa mahali anajua Mefiboseth, ndoĩ kũndũ aikaraga kwa Makiri, ndoĩ kũndũ gwetagwo Rodiba kana mũndũ ũgwĩtwo Mefiboseth ekũ. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe agĩũkĩra akĩũria, no ũtigarĩte wa nyũmba ĩno ya Saũlũ ndĩmwĩke wega acoke thĩinĩ wa State House? Na handå ndoka gũkwĩra mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, kũrĩa guothe warutirwo, either nĩ wĩra, either nĩ kanitha, either nĩ mũciĩ kwanyu, either nĩ itũra, the time has come to go back to your thĩinĩ wa itũra rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda nĩ rĩakinya tũcoke kũrĩa gwĩ gwitũ, tũcokerere mũtũrĩre witũ ũrĩa Ngai abangĩte kuma kĩambĩrĩria. Ona angĩkorwo nĩ kwahũthĩkire hinya wa ngoma, ona angĩkorwo nĩ kwahũthĩkire mahinya ma andũ, ona angĩkorwo andũ nĩ manyitanire moko, ona angĩkorwo nĩ wathiĩrĩirwo kũrĩ ago, ona angĩkorwo nĩ wathiĩrĩirwo kũrĩ aragũri, ndoka gũkwĩra no nginya ũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ ũrĩa monire Mefiboseth agĩthiĩ maugire nĩ ariganĩra, no mũthenya ũgĩkinya ta wa ũmũthĩ, Ngai agĩtũma na akĩhetũkia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mefiboseth makĩmwĩrorera na maitho agĩcoka thĩinĩ wa State House thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũu ciana ciaku ciaingatirwo cukuru no cikuoneka igĩcoka cukuru ĩyo. Ona kũu wabutirwo kambuni ĩyo, they will see you ũgĩcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Mũndũ ũgwĩtwo Mefiboseth agĩcoka thĩinĩ wa State House, rũgano rwake rũgĩcenjia thĩinĩ wa itũũra, rũgano rwake rũgĩcenjia thĩinĩ wa tũnua twa thũ ciake. Ngai arotũma ũcoke thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, ũcoke thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ũcoke thĩinĩ wa itũũra rĩu, ũcoke thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio, ũcoke thĩinĩ wa kambuni ĩyo, ũcoke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa watũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ matũrĩte me storytellers thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mũtũrĩre wao nĩ waharaganire, mũtũrĩre wao nĩ wathirire, no thikĩrĩria ũrĩa Ngai andũma njũke ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ agũtũma ũcoke thĩinĩ wa itũũra rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoka kwĩra thũ citũ no tũgũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoka kuga na ndoka gũkwarĩria no nginya ũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtũrĩre ũrĩa wakoragwo he mũndũ ũmwe ngũrutagĩra wũira ngamwĩra ndarĩ na kiro 104, onokorwo rĩu ndĩna kiro iria ndĩ nacio, no Ngai no agatũma mũthenya ũmwe ndũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũma ũrũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama harĩa hothe ũrĩ, ũmere ihinda nĩ rĩakinya. Nĩ niĩ Mefiboseth wa ũmũthĩ, kũrĩa ndarutirwo gwitũ mũciĩ, kũrĩa ndaingatirwo, kũrĩa ndarutũrũrirwo, makĩnumithania na wonje wakwa, makĩnumithania na gĩthomo gĩakwa, makĩnumithania na mũtũrĩre wakwa, mũthenya nĩ wakinya na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndacoka na mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre gũkĩra kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarutirwo mũciĩ nĩ werũ, no nĩ ndacoka na ũtugi wa Ngai. Ndarutirwo nĩ ndwari, nĩ ndacoka ndĩ mũhonu. Ndarutirwo tondũ ndirĩ maitũ, no nĩ ndacoka na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matu-inĩ kwĩ Ngai ũcokagia andũ na hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka gũkwarĩria we Mefiboseth harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Besowari, ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaga mwĩhoko, Ũkaga kĩrĩgĩrĩro, ihinda nĩ rĩakinya rĩa Ngai gũgũcokia rĩngĩ, rĩa Ngai gũkũhanda rĩngĩ, rĩa Ngai gũkũrũgamia rĩngĩ, rĩa Ngai gũkũhonia rĩngĩ, rĩa Ngai gũkũrũĩrĩra rĩngĩ, rĩa Ngai gũgũtoranĩria rĩngĩ, rĩa Ngai gũkũhe rwĩmbo rwerũ, rĩa Ngai gũtũma mũtũrĩre waku wĩhande na ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aria baba, ndoka kũmwĩra no nginya tũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ twarutũrũrirwo, gũtiramakania twĩtanagio na wonje witũ, gũtiramakania tũrumithanagio na ũrĩa tũtariĩ, no matu-inĩ kwĩ Ngai ũtagũtũma Daudi agĩe toro nginya atũrute rondima kũndũ gwa gĩconoko, kũndũ kwa maithori, atũcokie rĩngĩ thĩinĩ wa riri-inĩ witũ. Ngai arogũcokia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrĩrĩte matukũ maingĩ, we ũcaĩte matukũ maingĩ, we ũherithĩkĩte matukũ maingĩ, we ũgereire gĩconoko gĩa kĩhiko, Ngai witũ arogũcokia rĩngĩ mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ agwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ agũcokie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũtũrĩre waku ũrũgame gwa gĩtĩo na ũtugi wa Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. We woinamagĩrwo nĩ ngiri, ũkainamĩrwo nĩ athuri 24, nĩwe twainamĩrĩra. We wahindũrire mũndũ ũgwĩtwo Mefiboseth kũrĩa atetwo, gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro, gũtarĩ mwĩhoko, gũtarĩ umithio, na Ngai ũkĩmũcokia thĩinĩ wa State House. Ũrocokia mwĩroreri ũyũ witũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩake, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa cukuru, thĩinĩ wa rwĩmbo rũinĩ rwake, thĩinĩ wa Ngai ũtugi ũrĩa wamwĩhokeire, na kuma ũmũthĩ kũgĩa na ũira mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai witũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Wow, thengiũ mũno mũno makĩria Pastor Ngaruiya. Amen. Nĩ ũndũ wa mahinda maya. Nĩ tũracoka rĩngĩ. Nĩ tũracoka rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo maugire nĩ twarigakanĩra. Ĩĩ. Na makiuga andũ acio gũtirĩ hĩndĩ makarũgama. Twaninwo nĩ corona. Nĩ twaninwo nĩ corona. Kenya ĩno tũracoka rĩngĩ. Ĩĩ. Ũguo twahingire mawĩra. Ĩĩ. Twarĩ na hoteli, twarĩ na nĩ tũracoka rĩngĩ. By the way, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke njĩre areroreri aitũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ nĩ tũracoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Korona ndĩratũnina. Mawĩra macio twahingire tũracoka na hinya wa Ngai, ti tondũ wa icoka cia mwĩrĩ, nĩ tũracoka rĩngĩ. Acio megwatĩire nduka citũ, acio megwatĩire ploti citũ, na twaria nginya arĩa megwatĩire indo citũ na mahinya ma ngoma, nĩ tũracoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gitũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Wow, tũhe namba ya thimũ na tũmenye kũrĩa mũndũ angĩkuona kanitha-inĩ. Amen. Na mũndũ angĩenda gũgũcerera, mũndũ angĩkorwo na ibataro kana ihoya, kana kwenda gũpatĩra na kanitha waku, no ahote gũkũhũrĩra namba ĩyo. Mwĩroreri witũ, ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers, Glorious kũrĩa Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket, next to Nini Mall Hotel. Wakinya exit yani Eastmart, Ũkũhetũka mburoti ya mbere na ya kerĩ, nĩ ũkuona mũkawa wĩtagwo Nini Mall, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, na nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩenda kũgwatanĩra na ithuĩ tũkorwo na ibada, ona ta rĩu kwĩ ibada twarĩkia haha ndĩrathiĩ ibada, na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No ũgwatanĩre na ithuĩ kuma Monday nginya Sunday, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Kũrĩa andũ othe no ũnyone o ndagĩka yothe, ti kũ book appointment, no ũnyone na Ngai witũ nĩ egũgĩka maũndũ mega. No ũpatine na ithuĩ kana ũrutage sadaka ciaku kana gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ. Ũngĩremwo nĩ gũtũkinyĩra gũka, no ũtũkinyĩre na ũtuĩke partner na ithuĩ thĩinĩ wa project iria twĩ nacio. Nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha, nĩ twĩna children home, nĩ tũthiaga project ya children home. Namba itũ ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200 nĩyo namba itũ. Ũngĩhoya na ithuĩ, wenda kũhoerwo, kũhonoka na kũpatina na ithuĩ thĩinĩ wa ministry na indo ciaku, nĩ namba ĩyo ya 0710 180 200. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tũkoragwo kũrĩa Gĩtengera, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi na maũndũ ma tha thĩinĩ wa Kristo Jesu. So wĩ karibu mũno kũndũ kũrĩa tugaga tũtirĩ ashirika, ithuothe tũtungatagĩra Kristo. No ũke tũtungatĩre watheru na kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete na ũtugi wothe ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, gwatanĩra hamwe na ithuĩ tũtungatĩre Ngai, tondũ Biblia yuga o mũndũ nĩ akarũgamia kĩndũ mbere ya Ngai. Karibu sana Kitegera. Thank you. Ngai agwĩke maũndũ mega. Okay.